Andũ ethĩ 1,000 nĩo marĩhĩirwo gũthoma kothi cia moko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa, itanya arĩ kũihũria ithenya rĩa kũhota gũkorwo na mabundi a moko. Kũringana na ataramu, gũkoretwo na ithenya rĩrĩ kuona andũ aingĩ mendaga gũthiĩ yunivasĩtĩ, ũguo gũkĩgĩa na namba nyinyi ya arĩa mathomeire kothi cia moko. At the end of the day matigĩire kamweke gũgĩkorwo gũtirĩ andũ aingĩ mangĩhota kũruta mawĩra ta ma moko, ma gũthondeka maĩ, gũthondeka thitima, gũthondeka njuĩrĩ ambayo is a marketable course. Gũgĩtuĩka gũkĩgĩa nafasi na nĩyo ithuĩ ta Petans Institute tũkĩte kũ bridge nafasi ĩyo. Rĩu andũ aingĩ ethĩ nĩ maratũgĩria gũthoma kothi cia moko ona thengia ya gũkorwo marĩ na gĩthomo gĩkinyanĩru kĩa mabuku, makĩenda gũthondeka mĩeke ya mawĩra na kwĩyandĩka mawĩra kumana na kothi o ĩrĩa ũmwe athomera. Nĩ tuonete kwa matukũ maya tũrĩ atĩ andũ mathoma kothi kũrĩa university maracoka magoka thĩinĩ wa technical colleges citũ, makoya short courses iria cirĩ technical based, magathoma nĩgetha mũndũ ahote kumagara ethere ũboco wake wa o mũthenya handũ ha gweterera aingĩre thĩinĩ wa formal sector. Gũthomera kothi ici kũrũgamĩrĩirwo kĩmbeca nĩ kĩgĩna kuma kũrĩ NGCDF ya Kiambaa, itanya arĩ kuongerera namba ya arutwo aya nĩguo kũmahotithia kwĩyaka na gwĩteithia, mĩbango ĩgĩtabanio ya ũrĩa arutwo aya megũthomithĩrio kuma o wondi-inĩ ciao. Tani ndarĩkiri form 4 na ngĩaga mbia cia gũthiĩ gwĩka short course ya kũruga, na nĩ nyendete mũno na ndĩna gĩkeno. Aheo chance ya ku-exploit maũndũ maingĩ, gũtuĩka plumber, of which I'm so happy and I'm glad. Kuma Karuri, Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Hawajaolewa.